Tauni ya Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo igikura na gikiro kinene kiwonjoria no uria irakura onjoria no gukaya kumana na kuongereka gwa ciiko cia wikinaĩ mwena uyu. Lucy Dorcas ni mwonjoria tauni-ini ino na nduka yake irabunjirwo iguru mabati-ini ni ekinaĩ aria maraire indo ciake cia kwendia, akiuga riri ni rita ria gatatu ekinaĩ aya maramunyamaria. Na reke njuge kuma ndokire Kagumo ri ni rita ria gatatu kuiywo, njiyitwo meri nduka-ini na ngacoka ngakorwo nyumba. Reke tuge rita ri ndirairwo ona nirio kimuhuko ninitwo piu. Ruru no ruo rugano rwa Paul Nyaga na John Muriuki aria nao ekinaĩ aya marabunjire nduka ciao mathaa-ini ma utuku na marethara na indo ciao. Iri ino ni tukoretwo na wici maita meigana ona. Last year ni ndambiriirio gwako gugitemwo iguru gugicokererwo nduka ya kibe. Security ti njega ona hanini. Nie ndaneio ndanokira rimwe ngakora nduka yakwa ye muti itari kindu ona. Ni ndeto itigite onjoria ya magitara hathara kuona maramba kurenga thitima niguo kamera cia CCTV tikamone kwa muhiano nduka-ini ino ya thimu kuria matigire makuwa thimu iria ciendagio. Abori ya biashara guku uguo maturite manegenete ni ukora biashara mundu atiga biashara yake njega kiroko giuka wakwa nyumbio ni bunjiro mabati na kuingiro na kuiyo. Mwena-ini wa thoko kiriro no ta giki atumia magikaya matunda mao kuiyo mathaa-ini ma utuku. Tukoretwo tukigiika muno ni wii tondu mundu aiturura mirigo yake agiuka rucini ni arakora murigo wake ni mutabure na wakarigwa ni ekatia na ni athiko na ni ugatia tondu ndumunyitu muyagwo nginya utuku gukaga nginya mundu ungihota guikaria. Tariu turairwo macungwa kwihingi ringi turaiyitwo gitunguru ngunia ng'ima tukarigwo guku guikara atia. Onjoria ya maugite ona mahura riboti kuri maabitha borithi gutire makinya o mothe maratacukio, makiuga maabitha borithi ni magondereire wira-ini wao riu makihita wona maikia mundu ngono akiia megukorwo makioya watho moko-ini. Ukona nginya andu ni maratunyo nginya thimu no thina raubo munene ati borithi cia guku uguo Kagumo iturita indebi tondu nginya ni maburagwo ni raia no kona nginya muthigari ucio uguo aroka murebi riu karigo muthigari murebi angiguteithia atia. Ritheriro bagarindo cia 500,000 na tweta borithi cianire mathaa meri itari iroka icio acio ni mabondire kura na magikuindo cia makiria 500,000. Boya thirikari ino no gutwami boya ithuothe thoko ino ya Kagumo itube ugiteri tondu tutire ithuĩ no giteri ona banini. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni ya Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kĩarie.